Thikũ 98 mbere ya gĩthurano kĩnene, ahũranĩri iturwa ngũrani na tigiti wa andũ kĩũmbe mekinyĩtie wabici-inĩ cia komiconi ya ithurano na mĩhaka nĩguo gũtigĩrĩra mĩhang'o ĩno ĩgĩtirihwo. Marĩtwa mao nĩ magakorwo irebe-inĩ mweri wa kanana. Gũkinyĩria rĩu, makĩria ma ahũranĩri iturwa 7,000 nĩ mahĩtũkĩtio kũhũranĩra iturwa na tigiti kĩũmbe, 46 ao marĩ arĩa maretha gĩturwa gĩa president. Kĩrĩa gĩtũmĩte hihi kũgĩe na wongerereku wa andũ arĩa marenda kũrũĩra na tigiti wa independent, wa mbere nĩ tondũ system citũ nĩ hũthũ mũno na nĩ irakinyĩrĩka na ihenya, tondũ ĩno nĩ mĩtambo ũkũhota kũihũrĩria harĩa ũrĩ, na nĩ kĩndũ raithi, ona ũraihũria rĩngĩ ona thimũ yaku, ũkaihũria, ũgeka application yaku na ũgekĩra symbols ciaku hau, na ithuĩ tũkona na tũgakwĩra, ũgacokerio thimũ ya message ya gũkwĩra atĩ either symbols ciaku nĩ cia approve na nĩ wakĩrĩire, rĩu no ũke ũgĩre marũa. Rũri rwakwa nĩ metha, table. Andũ a Murang'a, rĩrĩa mũrĩona metha mũtiki hau nĩ transparency, gũtirĩ corruption. Ĩ ni ndĩ mũhĩtũkie, ndĩ mũbe symbol, ona kwanja symbol yakwa nĩ ngirobu ũtheri Kĩrĩnyaga nĩ muoneku, na no rĩu no nginya tũkĩheo booklet mũthenya wa 13th. Kũringana na ahũranĩri iturwa arĩa magerete gacĩra gaka, wongerereku wa arĩa marahũranĩra iturwa na tigiti kĩũmbe umanĩte na gũkũra kwa wĩyathi wa Kenya. 2022 maũndũ marĩa mararorwo, mararorwo mũndũ kĩũmbe, tũtirarora mũndũ, gũtirarorwo kana mũndũ arũgamĩte na kĩama kĩrĩkũ kana kĩrĩa kĩngĩ, tondũ Wanjikũ arenda mũndũ ũrĩa ũkũmũrutĩra wĩra. Arora mũndũ ũyũ no andutĩre wĩra, mũndũ ũyũ ena mĩbango mĩega. Mũndũ e independent candidate, andũ nĩ marakwĩra we tũrakwenda ta wa ng'ombe kũringana na sera ciaku. Na ona gũtuĩka icigo-inĩ imwe kũrĩ na huhũkanio cia ciama, ahũranĩri iturwa kĩũmbe marũgamĩte na wĩtĩkio wa atĩ kĩrĩa marenderia mũingĩ nĩkĩo gĩkamahe mweke mũigananu wa kũhũranĩra iturwa icio. Nduaga niĩ wĩra ti kĩama, mũndũ binafsi we mwene nĩwe ũthiaga akarutĩra andũ ake wĩra na makanyita kĩrĩa mekwenda nĩgetha Wanjikũ ndakae kũhũta. Rĩrĩa wĩ gũthiĩ mbunge wĩ mũndũ kĩũmbe, ndũrĩthiaga wĩna control ya mwena ũrĩkũ kana ũrĩkũ, either wĩ mwena wa kĩama kana ũrĩkũ kana ũrĩkũ, we ũrĩikaraga mwena wa Wanjikũ na ũkarora mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire ĩrĩa ĩngĩrehe ũkũria kwĩ Wanjikũ. Amwe ao nĩ arĩa magire kũiganĩra na maumĩrĩra ma ithurano cia wamũrani iria kũringana nao ciaihũirwo nĩ maroro. Rĩrĩa twathire ithurano-inĩ icio cia nomination, nĩ kwagĩire na kĩndũ ĩtagwo malpractices, kana gũtiagĩire na, nĩ kwagĩire na maũndũ andũ magoka na bribing na maũndũ marĩa mangĩ, gwakorwo gũtia Wanjikũ ndaheirwo kamweke ga gũcagũra na ningĩ ndahotire kwĩyumĩria ũrĩa kwagĩrĩire. Na nomination ici cirahĩtũkire, ona onokorwo ndĩ na kĩthi nominations ironanirie ciama nĩ nyũmba cia andũ, gũkorwo ndũna mbia cia kuongerera kĩama kana facilities kana resources cia kũ finance kĩama, matigũconsideraga. Korwo nĩ tũgĩe na culture ya gwĩtĩkĩra gũcindana, na ũmenye thĩinĩ wa macindano hena kũhotana na hena kũhotwo, na wona wahotwo ũicire mũndũ ũcio ũngĩ wega, nake ũrĩa ũngĩ ũkũhotana nake anyitanĩre na ũrĩa wahotwo. Arĩa mahĩtũkĩtio nĩ wabici ya wandĩkithia wa ciama rĩu megweterera kũhĩtũkio nĩ komiconi ya ithurano na mĩhaka nĩguo kũmenyekane nĩ arĩkũ magakorwo irebe-inĩ mweri wa kanana. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.